makiria muthenya uria tuhetwo ni Ngai na makiria Ngai gutugacokirie Ngai ngatho mothe ari meya tariki 9 naguo mwaka wa 2024 niguo 2024 ni muhuko wakwa ati ni urairie thayo na niru ni ndagiuka ni ndagikarira giti giki ringi roshini ruru tukorwo tugitwarana hamwe nawe wega na riu na gitio kinene Ngai kunyita ugeni na makiria Ngai kunyita ugeni gukuni kwa Muthingi TV ni maingi tukuhaririirie na makiria kumanagia na maundu maria monekanite guthina mbere gukihanika guko bururi-ini oro hamwe na nja ya itoka cia bururi wa Kenya thaburi ya 43 na kamuhari ka mbere gakwigwa ati tuashira wakwa na kihoto kana tuashira wakwa Ngai na wonanie kihoto giakwa hari andu aria magwitikitie honokia kuma hari andu aria amaheni na aria matarumagirira kihoto ni ciugo njega na makiria kana thika muhari gake gakiuga we Ngai niwe mumenyereri ungidiganiria niki thiaga kana tuikaga wa kundeithia kumanagia kuri thucia ndugetikire makorwo makinyarira thaburi ya 43 kamwari ka mbere na kaigire ni ciugo njega na makiria ni ihoya riria ngukorwo kana ngienda nani nawe tukorwo tukinyitanira rucini ruru rwa muthenya wa muthe ati ni Ngai turahoera kana turahoya tukamwira ati etikire gutuashira wakwa Ngai na wonanie kihoto giako hari andu aria magwitikitie honokia kuma hari andu aria amaheni aria matumagira kihoto ciugo njega na makiria igukurigia tutongoria rucini ruru na makiria muthenya uyu wa muthi na kogo na gitio kinene Ngai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV na mahinda maingi ciugo ici gukurigia tumiririo kuona ati mahinda kwa mahinda ni twikoraga tugikora haceke na makiria kumanagia na maundu maria mareka ona ningi tugikora handu haria tungikiuga ni handu haritu na makiria tugikorwo tukiuga ati cira witu ringi ni utuagwo hatari na kihoto we ukona tutagireire kana cira waku gakorwo gituona njira iria itagireire na nikio ihoya tariri ariria mundu wothe uri roigwa ta arikitie gukorwo ainamite ngoro na makiria tugakihoya ihoya rimwe ria kwira ati Ngai etikire gutua cira witu na kihoto na ningi atige kana atigirire ati ni atuhonokia kumanagia kuri andu a maheni aria matarumagirira kihoto ciugo njega na makiria iria igukorwo igitutongoria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tugudai gutariria gukuni kwa Muthingi TV ari thai mwe kahitukia ndagika imwe na koguo na gitio kinene riu ni ndai kunyita ugeni kuri mno Facebook turakinya kuna njira ya imwe kwa imwe ni twitaga live transmission memereki uyu ukinyanagirio na makiria ngenda-ini citu cia ukinyaniria nderiro citagwo agatua ngongo na kuri mno Facebook ni @Muthingi TV kuri mno wa YouTube ni @Muthingi TV riu tuko tukigira magatheti-ini ikorwo ngikumenyithia maria mamurikitwo na maria mahetwo wali gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi horo ringi once again gukuni kwa Muthingi TV na nie mahinda mothe ni nawe tugacemania na unjite Kariuki wa andu ati good morning. Wonderful. Rudira tukorwo tukimurika mamwe ma maria monekanite gukorwo makihetwo wari gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi ndina gatheti ya The Daily Nation na ndina gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation ni taririye ndumiriri ya President William Ruto muthenya wa ira page ya kana na page ya gatano igitarira ati riu President erakurirwo giathana ati mathukuru mothe riu makorwo magicokereria kumanagia na gukorwo ati ni marugamiti kana ati mathukuru mari macokererie tariki 29 no inde kumanagia na muyuro wa mai mathukuru maya matiacokie gucokereria mundu gwitu minister wa githomo guku bururi-ini agicoka agikiuga ati mathukuru megucokereria tariki 6 no inde undu ndacokire gukinyanira na riu ni gukiuga ati mathukuru President William Ruto nera kiugire ati riu ni megukora magicokereria na njira iria yagirire na koguo President William Ruto nera kene gucoka kwa mathukuru muthenya wa Monday horosho ni guhetwo wari gatheti-ini itu ya muthenya umuthi ya The Daily Nation na makiria uhoro uria wonekanite gukorwo kiheo wari uhoro ugihetwo wari ni uhoro wigi kindu gigwitwo ti mugomo wa marigitari no rirakorirwo githira na riu murugomo uyu na makiria ni kumanagia na honge icia makana honge itiganite gukorwo ikiunanira njungwa na gutigirira ati ni makorwo magietha kihonia kia kurina mugomo uyu gatheti ya The Standard
Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi na kũrĩa arakorirwo akĩhũngwo mahũri ona ningĩ gũkorwo agĩkora haceke kumanagia nawe gũkorwo agĩkiuga atĩ mũtumia wake ũrĩa makĩrĩ ndũgũ nĩwe ũmwe kana nĩ ũmwe wa andũ arĩa angĩkiuga atĩ nĩo mamwambĩkĩire njama nditũ ĩno yawe gũkorwo akĩhagũrwo no ĩndĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩmũhũnga mahũri ĩramwĩra tiga gũtĩra ndeto cia mũtumia waku ithuĩ tũrakũria ũhoro wa fertilizer ĩtakinyanĩire page kana ngathĩti ya The Standard ĩkamũrĩka ũhoro na njĩra ithiranĩte ũhoro wĩgiĩ o ningĩ mathukuru gũkorwo makĩhingũrwo rĩngĩ ũkaheo warie oro rĩngĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard page-inĩ ya kerĩ na page ya gatatũ na makĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrakorirwo rĩu ũkĩanĩrwo atĩ mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ nĩ wathira. Tũtanambĩrĩria mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ wega ngũmenyithia atĩ ũmemerekia ũyũ na makĩria tabarĩra ĩno rũcinĩ rũrũ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Atlas Mabati kana kambuni ya wendia wa mabati ĩrĩa yũĩkaine ta Atlas Mabati. Andũ aya makoragwo marĩ kũrĩa mwena wa Ruiru na makĩria barabara-inĩ yũĩkaine ta Kamiti Road thutha wa kĩnyuĩro kĩa maguta kĩũĩkaine ta Rubis Petrol Station na koguo nĩ gũkiuga atĩ kũrĩa mwena wa Ruiru barabara-inĩ yũĩkaine ta Kamiti Road thutha wa kũndũ gwĩkaine ta Rubis Petrol Station idea ya ngũthi a mabati ma mĩthemba yothe kuma mabati ma box profile mabati mothe ma gwaka ũraigua nĩ gwaka ĩtĩkĩra gũkorwo ũkinyĩte na kambuni ĩno ya Atlas Mabati na kũrĩa marakorwo makĩendia mabati maya na njĩra ĩbacĩrĩire na koguo tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithia namba ciao cia thimũ na ũrĩa ũngĩmanyitia na makĩria o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo tũgũkwĩra nĩ atĩ kambuni ya Atlas Mabati nĩ ĩrũgamĩrĩire ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kana tabarĩra ĩno itũ ya rũcinĩ na koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ we wĩna bata na ũngĩhũra thimũ mere atĩ watũmwo kana wona kuma kwa Mũthingi TV nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra discount mama na makĩria kuma kũrĩa mwena wa Ruiru barabara-inĩ ya Kamiti Road na magĩka kĩndũ gĩtagwo free delivery. Tũgĩthiĩ kana mbere nĩ ngũkũmenyithia na makĩria namba ciao cia thimũ na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmanyĩtie koguo ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo o tũgĩthiaga na mbere. Page ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩyo ngathĩti ĩrĩa tũkwanjĩrĩria nayo rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment ya mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi na makĩria impeachment. Linturi fights to save post blaming it on love gone sour. Mũndũ ũĩkaine ta Mithika Linturi aya gũkorwo niwe mũndũ ũrĩa tũngĩkiuga niwe minister wa mbere gũkorwo akĩhagũrwo na makĩria thirikari-inĩ ya President William Ruto arĩ thirikari ya Kenya Kwanza mũthenya wa ira. Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Mithika Linturi nĩ arekorire haceke rĩrĩa arekorire mbere ya mbunge ya gĩbũrũri agĩtarĩria na njĩra nene mahĩtia marĩa akoretwo agĩcukĩrwo namo. Ririkana mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka nĩwe wakorirwo agĩtamania ndereti ya mũndũ ũĩkaine ta Mithika Linturi agĩkiuga atĩ Linturi ndakinyanĩire na koguo agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩrũgamia wĩra na ningĩ gũkorwo gĩbutwo wĩra rĩrĩ athiĩte rĩu na mbere na kũrotereria ona honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa NCPB gũkũ bũrũri-inĩ. Wamboka nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta cabinet secretary no ũrĩa ũĩkaine ta Mithika Linturi nĩ akoretwo kana nĩ onanĩtie we gũkorwo ategũkinyanĩria wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria agathiĩ na mbere na kuga atĩ fertilizer ĩtakinyanĩire na fertilizer ya Google nĩ yakorirwo ĩgĩkĩendio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere rĩu nĩwe ũikare ũkĩmenyaga atĩ Mithika Linturi nĩ akorete haceke na makĩria mũthenya wa ira akĩgeria gũtarĩria na njĩra nene agĩkiuga atĩ nĩ ombĩkĩirwo mbara itiganĩte na koguo no mũhaka akorwo akĩmenya ũrĩa ekũrũa mbara ici gũkorwo akĩonekana gũkorwo akĩrotereria mũtumia wake kana ũrĩa wakĩrĩ mũtumia wake na ũrĩa na rĩtwa kana no ũrĩa kũringana na ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩirie na njĩra nene atĩ mũndũ ũĩkaine ta Mithika Linturi nĩathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ũrĩa warĩ mũtumia wake nĩwe ũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe gũkorwo makĩhanĩka akiuga atĩ nĩwe ũramũbangĩra njama yake gũkorwo akĩendekithia atĩ wakorwo agĩbutwo wĩra. Mũndũ ũĩkaine kana former wife no ũrĩa no mũmbunge wa Aladai no ũrĩa ũĩkaine ta Marian Keitani nĩwe wakĩrĩ mũtumia wa mũndũ ũĩkaine ta Mithika Linturi no nĩ macokire gũtigana. Rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Linturi athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩwe ũcũngĩrĩirie kana no ũracũngĩrĩria we agũkorwo akĩgerera ruo ta rũrũ kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba kana gĩcunjĩ kĩmwe gĩa katiba nĩ maugĩte atĩ minister angĩonekana na mahĩtia no mũhaka akorwo akĩrũmia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩ nao mawakiri ake matongoretio
ni Khaminwa marathire na mbere na kuga ati mundu wikaine ta Mithika Linturi no kuhuru arahuru ge siasa na magithii na mbere na gutungireria kana gukorwo makirotereria na njira nene Keitani no ria wonekanite gukorwo ari mutumia wake maya magithiaga na mbere mundu wikaine ta Mithika Linturi ni akoretwo kana ni wega wikari ukimenyaga ati ni akorirwo agikinyitikana na kindu tungikiuga ni mahitia na makiria kumanagia na riboti ria yarekereirio ni andiki a mohoro. Riboti ino ni yonanirie ati ni gwakoretwo na fertilizer ya ngukumi iria yakoretwo ikienderio na makiria kuri a Kenya no wega kana ni wega umenye ati undu uyu wacokereirie gukora kana mundu witwo Mithika Linturi Hasheke riri acokire riu gukorwo akihofanirio na makiria kambuni itiganite. Kambuni imwe ya kambuni iria ciekorire Hasheke igicungiria nginya rugamiriria gukorwo magikiongoro ni hamwe na kambuni ya NCPB guku bururi-ini oro hamwe na kambuni ya kiria tungikiuga kana kambuni ya NCPB oro hamwe na kambuni ingi itiganite ari hamwe na kambuni ya ruhonge rwa KEBS gatagati ga kambuni ingi na iria ciekorire Hasheke ikigeria kana ikikora giterenge-ini ya ukorwo magitariria uria fertilizer ino ya Google itakinyanire yakorirwo igikinyira muingi. Gukiri uguo Mithika Linturi ni athiete ru na mbere na kuga ati ni gutigirira na muthenya wa ira agitariria na nene ona ni arekorire handu angiona kana angikorwo agiita maithori na makiria akigeria gutariria uria bara ino yonekanite gukorwo imurituheire. Gukiri uguo ni wega uikare ati kana ni wega uikare ukimenyaga ati Mithika Linturi ti mugeni na makiria ona mbere ya kamiti ya Senate kana kamiti ya bunge kuona ati anatungata aleta mubunge gwa kahinda ka 3 terms koguo ni ukiga miaka 15 anatungata aleta mubunge. Gukiri uguo ni acokirwo aleta senator na kiria agicoka gukorwo akihurura giturwa gia kiria tugikiuga ni governor kuria county-ini ya Meru na kuria acokire gukorwo ageitwo thi ni mundu wikaine ta Kawira Mwangaza amuita thi ni ho mundu President William Ruto no ria ukirikanite ati murata muno wa mundu gwitwo Mithika Linturi ni acokire kumwamura aleta minister wa kiria tugikiuga ni kana aleta minister wa agriculture guku bururi-ini na koguo hau niho mundu gwikaine ta Mithika Linturi akorirwo akiorera matamu maya ma wathani. Giturwa giki ni kionekanite gukorwo kimucungiririe na makiria gicungiririe na makiria na njira nene hathara kuona ati a Kenya ni mathiite na mbere na guteta makiuga ati Mithika Linturi ndakinyanire ikiro iria ciagiriire gukorwo gitungata ta mundu ngikiuga kana mundu uria tungikiuga ni CS wa agriculture guku bururi-ini kana minister wa urimi na koguo giturwa giki gakionekana gukorwo muhatiriria na njira nene muno. Gukiri uguo Mithika Linturi ni kamite ya andu 11 ni rikitio gukorwo ikiamurwo. Kamite ya member 11 ni yamuritwo ni President William Ruto aria mahetwo muigana wa thikũ 10 gukorwo magithuthuria na kinyi ndeto ino guku gukirikana ati korwo mundu wikaine ta Mithika Linturi ni egwikora Hasheke hatari undu ta nganja ni gukorwo akihagurwo na makiria kumanagia na kiria tungikiuga ni wagi wa kihariro gatagati ka maundu maingi oro hamwe na kwaga wigiririki wira-ini wake na makiria riri ari minister wa agriculture na kiria gicungiririe na njira nene undu uyu ni kunyagio wa fertilizer iria ndaikura ni fertilizer itakinyanire na makiria fertilizer iria tungikiuga ni fake fertilizer. Tugithi na mbere ni tugo ndaikaragie kurikanagia ni ati kambuni ya Atlas Mabati niyo makirugamiriire tafarire ino na njira ithiranite na koguo ni ngukwirite wona tugithi na mbere ni ngukunegereria namba ciao na gukuga ati namba ciao cia thimu ni 0743 444419 0743 444418 na koguo gikorwo kiananiria nao kenjokere namba icio ringi nicio 0743 444419 kana 0743 444418 ugikorwo kiananiria nao na makorwo maigukinyeria mabati kiria tugikiuga ni country wide delivery na makiria kundu guothe kuria ungikorwo ugifatara. Tugithi na mbere ni ati deal finally reached to end doctor strike. Mugomo wa marigitari ni roka kana ni wakorirwo riu ugianirwo ni mundu wikine ta Dav Giatela tante ni mugomo wakorwo ukirikirira tariki 13 mweri wa March mwaka uyu wa 2024 niguo mugomo wa marigitari wahorirwo cabi guku bururi-ini na makiria kumanagia na kiria marigitari mugite ati ni mamwe ma mendekithia mao kwaga gukorwo mategukinyirana. Gukiri uguo marigitari ni mathitikana ni makoretwo mari mugomo-ini uyu gwa kahinda ka nduku 56 ni gukiuga ati marari na thiku hakui o mieri eri gukorwo kana mari mugomo-ini uyu wa marigitari ni undu ucungiririe hathara nene riri aikari na makiria a Kenya aingi monekanite gukorwo magikigwa ruo na makiria kumanagia na gukorwo makiurwo ni ciana ciao na makiria endwa ao ona kana
andu a family yao na makiria kumanagia na mugomo uyu wa marigitari ni mugomo uracungiriirie na njira nene micemanio mirito muno gukorwo igitabanio riri mundu wikaine ta Felix Kosgei noria ni minister kana ni mundu igikiuga ati ni mwandiki mukaruru hongini rwo utungata wa muingi mekoraga nginyanagia micemanio ya utuku makiria makiariririo horo wigie mugomo uyu wa marigitari mari na maundu na makiria mendekithia 19 na maria mendaga makorwo magikinyanirio mamwe ma mendekithia macio ni ugukorwo makiandikwo rungu rwa kindu tungikiuga ni permanent and pensionable oro ningi ni makoretwo makiandikithia andu aria moikaine ta intern doctors makorwo magigicokererio wira-ini na koguo oho ni wendekithitie gukinyanĩrio kwa ngirimiti ya mwaka wa 2017 iria ihandikanĩirwo na ndĩrĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩrio gũkĩrĩ ũguo nĩ makoretwo makĩendekithia maũndũ mangĩ matiganĩte arĩ hamwe na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ ni doctors get comprehensive medical cover kana kĩrĩa tũngĩkiuga ni kĩrĩa tũngĩkiuga ni cover yao ikorwo ikinyanĩrio na njĩra ithiranĩte na nĩ mendekithĩtie maũndũ maingĩ nĩ matarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard page ya 9 na makĩria mamwe ma maũndũ marĩa marakoretwo makĩendekithia ririkana ũhoro wĩgiĩ ũrigitani gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ũrigitani nĩ devolve koguo nĩ gũkiuga atĩ gĩkoragwo gĩkiuma kũrĩ county government na mbeca ingĩ igakiuma kũrĩ kĩrĩa tũngĩkiuga ni national government na nikio mundu wikaine ta Anne Mobiwe iguru no ria niwe urugamirire kanju ya magavana marakoragwo mucemanio uyu kuona ati ona matua maria mangiratuire mamwe mao no muhaka mangirakinyanĩirio kuri counties na koguo uhoro uyu gataririo ni marigitari marakihetwo mathaa 20 na manakumanagia muthenya wa ira makorwo magicokereria wira-ini riri mundu wikaine ta Dabjiatela agikiuga ati ni itanya riake ati maundu maria marandikanĩire nimegukorwo magikinyanira tukiuma horo-ini ucio wa marigitari tuthi page-ini ya 4 na page ino ina rugano ruria tungikiuga ni ati family imwe riu ni irahoya mundu gwitwo President William Ruto akorwo agithara mwana wao no ria uri kuria mwena wa Saudi Arabia no ria riu atanyite kana no ria atwiriire akinyite handu akonekana nda ya njira ingi otigawe gukorwo akimirio mara kana ni njira ya kuga ati ni gukorwo akiuragwo mwana wao no ria uikaine ta Munyako ekorire giterenge-ini kana ekorire giterenge-ini giki na makiria kuria kwirikanite ekorirwo kirerio muigana wa shilingi milioni 150 family yake ni ugite ati ona mangika atia matingiona mbeca ici na riu gugakirikana ati riu Munyako ndari no ndungi otigawe gukorwo agigeitwo kana na njira ya gukorwo kana gukorwo we agigeitwo na njira ya kuragwo kana ikiuragwo na njira ya gwitwo kwirikanite ati Munyako ni akorirwo na mahitia ma kiria tungikiuga ati ni witha kana ni wa kana watho uyu kuringana na kuria Saudi Arabia wikaine ta watho wa thakame koguo ni gukiuga ati ni ta njuragano atabanetie na magakiuga ati kuria mwena wa Saudi Arabia wikaine ta watho wa thakame na watho uyu wa thakame utanyite gukorwo gikinyanĩrio kuona ati undu uyu wahanĩkire mwaka wa 2014 na riu turi mwaka wa 20 kana na riu turi mwaka wa 2024 ni gukiuga ati watho uyu kuma hindi iria atwireirwo kinyogo giki ni mwaka wa 2014 no ndikireria haha atwireirwo kuragwo mwaka wa 2014 no kuringana na kiria turuga ati ni watho uyu wa thakame kuria mwena wa Saudi Arabia ndwitikiretie mundu toyo akorwo akiuragwo riri ciana ciake ona itakinyanirie miaka 18 ni gukiuga atia mwana wa mundu uyu kaine ta Munyako ari no kurwo wa miaka 5 hindi yo mwaka wa 2014 na riu turario horo wa mwaka wa 2024 ni gukiuga ati riu mwana uyu ni akirikitie gukinya miaka 18 na magakiuga ati kana kuringana watho uyu wa thakame ni ati mugutiri undu mangiekire otiga gutigirira ati matanoraga mundu uyu watho uyu wa thakame no wakorwo no mwaka ukorwo gikinyanĩrio na njira ithiranite riria aciari kana riu aciari na makiria andu a family yake mathite na mbere na wikia ritana kuri President William Ruto etikire kumakwatha na gutigirira ati undu uyu no wakorwo ugitangikirwo na njira iria yagirire macio no mamwe ma maria tungikiuga mamurikitwo ngathĩti-inĩ ino ya kiria tungikiuga ni ngathĩti ya The Standard hari no horo kumurikitwo haha no ndikuhutiriria na njira ithiranite ni uhoro wĩgiĩ kiria tungikiuga ati ni mbara iria cionekanite guthi na mbere gatagati ga bũrũri wa Israel na mabũrũri matiganite ari hamwe na kuria kwirikanite ati mabũrũri matiganite na maria ma Israel ni monekanite gukorwo magithi na mbere na guikaniria tharika cia kana tharika cia kiria tungikiuga ni bomb uhoro ucio murikitwo page ya 24 na makiria na mabũrũri matiganite riri andu matiganite na makiria atongoria kuma bũrũri wa Hamas maikitie ritana makiuga ati no muhaka twethe kihonia gia gutigirira ati bara ici na tharika ici iria ikiri kuo ni ciakorwo ikininwo ngithie riu ngathĩti-inĩ ino ya The Daily Nation ngathĩti ya The Daily Nation ohoro shida gutariria wa family yo noguo murikitwo page-inĩ ya 2 na makiria family ino igagithi na mbere na kuga ati mwana wao ari hatĩka-inĩ ya gukorwo ageitwo
na makiria gukirikana ati maga ukorwo monete muigana wa besha iria turuga ati ni milioni 150 kwirikanite ati ukinyeria muthenya wa gatatu ni gukiuga ati ni kiumia yukite hatiri undu tanganja mundu uyu wao no gukorwo gakorwo akemirio mara kana ni guitwo na njira ya ruo. Thukuru ni tanyitu kuhingurwo muthenya wa Monday. Page ya kana ngatheti ino ya The Daily Nation. President William Ruto neranirire ati mathukuru mothe riu ni megukoma magicokereria kwambiriria muthenya wa kana ni kwanjiriria muthenya uria tugikiuga ni wa Monday kiumia giukite. Ririkana mathukuru mari macokereria tariki 29 na koguo matiacokereria gucokereria na riu undu ucio ni wacungiriirie mathukuru maya mai ukorwo magicokereria na kinimwe kia maundu maria macungiriirie ni ati muiyuro wa mai uria wonekanite guthi na mbere na kuhutia ituri itiganite guku bururi-ini. Muiyuro uyu wa mai ugithiaga na mbere nega wikare ukimenyaga ati niguo wacungiriirie thukuru guku ikiuga ati cigere hinguru tariki 6 niguo ni gukiuga ati kwari Monday kiumia kihituku. No riu mathukuru maya makia kuhingurwo kuringana uria mundu kana kuhingana ruhonge rurathi wa riera na aria maracokire guikara thi na President William Ruto. Ruhonge rwa urathi wa riera rutongoragio ni mundu gwitwo Mr. Gikungu David, no ria tungikiuga ni Dr. David Gikungu, na marakiuga ati kana kuringana uria maraugire ni ati riu mathukuru ni megukorwo magicokereria. Mundu wikene ta mwaria wa kire kana mwaria wa thirikari Isaac Mwaugura ni ugite ati nyumba 100 kana nyumba 50 na inya magana manana ma 37 nirikitie gukikorwo ihutitio ni mai na riri athiite na mbere na kuga ati andu 293 na matandatu ma 60 na mundu umwe ni mahutitio ni muwiro uyu wa mai. Gukiri uguo ni kwirikanite ati uhoro wa kindu gigwitwo murimu wa cholera kana kuharwo gatema andu aria maonekanite na murimu uyu ni andu 48. Uhoro wa Mithika Linturi no kona hau itanarikiriria hau ni kuga ati riu ni megukorwo makirorora kana ciario na inyu riu ni muhetwo kiria tungikiuga ni burden mukorwo mugithorima weru mathukuru ma cianyu kuona ati no guthii na mbere na kura ati gukiuga ati mbura ino ni thirite na koguo na mbura ino na guthii na mbere na kura koguo ciari magakiurio magakorwo makirora undu uyu na njira ithiranite. Uhoro wa mundu gwitwo Mithika Linturi page ya 8 ni itaria na uhoro ucio ndakwenda gutariria na njira ithiranite na kuria mundu wikinita Mithika Linturi arakorirwo akiuga ati mathina maya mothe aragerera ni undu wa mutumia wake uria matiganire. No arero ni kamite tiga gutira uhoro wa mutumia waku ni turenda kumenya uhoro wigie fertilizer. Uhoro wigie ruhonge ruru rwa KRA nero murikitwo na njira ithiranite na kuria riu andu aria makoragwo na nyumba cia gukomborithia mathiite riu na mbere na kurio ciuria niki gicungiririe ati tax iria kana kiria tungikiuga returns iria mukoretwo mugifile no cio murafile gukinyiria thaa ici. Nigukiuga ati ruhonge rwa KRA ni ruthiite riu na mbere na kuga ati andu aria tungikiuga ni andu aria makomborithagia nyumba mago ni gukorwo magikomborithia nyumba ici na njira ya gutigirira ati kana na njira ya gutigirira ati ni mongerera andu aria maikaraga nyumba ici besha niguo ona ruhonge rwa KRA rukorwo rugikiamukira kigina kia babatirite gukorwo gukiri uguo ne onao ene nyumba ni mathiite na mbere na kuga ati akenya ingi ni ahatiririe ona kumanagia na magoti maingi maria mararengwo na koguo magathi na mbere na kuga ati no marimo ni gutigirira ati ndu no akinyanira. Ruhonge rwa KRA rugakiuga rutirienda kumenya ruru renda rukorwo rukiongerereka kana besha iria mukoretwo makiongania ikiongerereka. Haya thikiriria ripoti haha ruhonge na makiria nyumba ya iciriro bururi-ini ni koretwo kana ni koretwo igicirithia kambuni ithano cia wendia wa boda boda. Page ya 3 ya ngatheti ya The Daily Nation ni ati ruhonge kana parliament kana nyumba ya iciriro ni ikorete riu handu ha gukorwo igicirithia ruhonge rwa boda boda guku bururi-ini kumanagia na kiria tugikiuga ati ni uria makoretwo makienderia andu anduthi boda boda kana boda boda ici na kuria kwirikanite ati nginya imwe cia boda boda irakinya muigana wa ciringi 570 na imwe na kuria mathiite riu na mbere na kuga ati imwe cia honge ici ni cionekanite gukorwo igika mugaro na uria mandikanire kuona ati aingi boda boda marimo ni kuriha nduthi ici mekoraga giterenge-ini gia cio gukorwo igitahwo. Gukiri guo kambuni imwe cia kambuni ici na hamwe na kambuni ya Watu Credit Limited, Mogo Motorcycle Kenya, Joylin Group, 15 minutes na My Boda Boda na aria moritio makorwo magikinya mbere ya kamiti ino ya bunge gukorwo magitariria na njira ithiranite. Kamiti ino ya bunge gakore gitongori ni mundu wikeneta mubunge wa Molo Kuria Kimani na aria makorwo magiteithĩrĩria na njira ithiranite oro hamwe na kana ni uhoro uyu wakorirwo ugikinyo ndere kana ugikinyo kuria nyumba-ini ya iciriro ni mundu wikeneta mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro.
gukorwo na kuria andu na makiria atwarithia a boda boda matanyite riu gukorwo magikiuga ati nimeguteithika kumanagia na maundu matiganite maria mekoraga giterenge-ini kiamo riri tugikiuga ati ni uhoro wigie marihi ma boda boda kuri andu ingi mekoraga giterenge-ini ya gukorwo makirengwo kana makiaga kana boda boda ciao igithie kumanagia na kiria tugikiuga ni kiria tugikiuga ni gukorwo igitahwo ngiri tirihana ngatheti muthenya wa umuthi ni ati ngwataniro ya Azimio One Kenya Coalition ni thiete riu na mbere na kuga ati ni renda uthuthuria bara nginya ukorwo gitafanio kumenya niki kiarire former kana uria wakiri CDF kana Chief of Defence Forces Francis Ogola na makiria kumanagia na gikuo giake kiria kiakihanikire ciumia cigana na hituku tariki 18 mweri-ini wa muhituku kana mweri-ini wa muhituku wa April na gucungiriria gikuo giake gukiri gwa Azimio One Kenya Coalition ni thiete riu na mbere na kuga ati kamiti iria ira irombo kufuine no mwaka itigirire ati ni ciakorwo ikinegerana na makiria na njira ithiranite kiria tungikiuga ni ndomereri na ndereti ithiranite ya kumenya niki kiarire kiria kingi Wiper leader Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia DAP Eugene Wamalwa mutongoria wa kiama kia PNU Peter Gatira Munyamure na mundu gwitwo Professor George Lushiri wa Jakoya ni amwe andu aria mathiete na mbere na kuga ati no muhaka thirikari ikuru ikimenya niki kiarire mundu wikaine ta Chief of Defence Forces Generally the late Francis Ogola mashino mamurikito na makaheo wali gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na atakiriru gajeire ho tugicokererie tukuhunduka riu na ndereti citu cia muthenya wa umuthi mathukuru kuhingurwo muthenya wa Monday woni waku ni uriku na kana we ureciria atia ni ihinda riega mathukuru makorwo makihingurwo muthenya wa Monday riendekithia riri ria president rirego ni ukorwo rigikinyanira ni tugucoka turore uhoro wigie mundu witwo Mithika Linturi kungikinya handu Mithika Linturi onekane ati ndagirire ni gukorwo agitungata na makiria guku bururi-ini ta minister gukorwo ari minister wa mbere gukorwo akihagurwo na makiria rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ririo na thirikari ni tarikitie gutiriha miaka 3 kuma hindi ria yakorirwo ikioya matamu ma wathani macio na mangi no wona twacokererie guku ni kwa Muthingi TV tugetikire guthiara mitambo ni twacokereria Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo riria nengerie mwana wako iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno konge ni arata matwikirie konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku
nyitana nanie Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ. Nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu getha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahange. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikio tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto irĩgwo na mũthuri na mũtumia tokũgaya na indo ikwari. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba.
mwana akiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirabu ri no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu ndohererwo hari na muti hau lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. O mundu ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria ma ngoro yake. Hihi ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa. Narega, asa.